Gamamu kira na gikeno na gamuni toge ni idhi ni wa at 020 Kirinyaga TV na guma na Facebooka ni 020 Kirinyaga TV. Ni egeto wa boi wa munene kana nyarari ya munene. Na otore da mwiri ya timudhe nyo wa mwode ni tukoro na mwgeni. Dari kia kwe hukoro gari kia kuna atini ya kinyete. No kamu ila tuwa biriri. Nuwega ogekrona domiri yo the ojori. Kana comment o yo the ogeade kwa gitu kinyira. No dhimiro si wa Facebook haripeji tukoro gitika comment yaku. Kana mwono si wa at 20 kwa negative ukoro gitu tigira domiri yo the. Na itakura amari nuwega tukwa tukiabire interview ya mwde nya wa mwode. Nige that tutoro ni oroga good morning. Good morning. Eh anonye dokoro gitwe marito maku na kuria umite no re ugikaga. Jitago haru ni githija. Mhm. Ira biashara. Ande na kioneki gya koro di kansora wa Kene Ward. Mhm. Ande na kioneki kinene muno ya ndo akene. Eh. Kamwiro abiriri gukoro kienda gwitira matagitu kya MCA. Anonye dokoro gitwe ni ukoreto kiruta. Okay, goleto demo biashara in transport sector. Mhm. Na maudo magere uma biashara sih kawaida ni gorago ngiruta ira wa kahawa na maudo mage urimi muno muno urimi muno muno. Oh, thank you. Ah, no nyedo koro gitura gitumiki yaku koro gitira matagitu kya MCA ni maudo mariko macio ukoretwo ukiona matirathwe ga no nyedo koro ki improve. Okay, kene kiri yakwa ya koro gi aspire gitege kiri ya Kene Ward. Ni gukoro ati tukoretwo tugithura ndo very in responsible to do matira hata gututongoria kwa ule twa mathurire mekage. Mhm. Gitumi yakwa kinene ni gukorwa ati for the last 5 years twa shagurire mutongoria twa gurire na same for the votes. Mhm. Same for the votes. Etago Johnson munene. Kwa miaka ya 5 tuti ina mithiru. Mhm. Tingira hera kindu atwikire parapara situ ni thuku makiria. Mhm. Na nikio gitumi yakwa gukorwa gi Gaspar ari ukiye kokoya gitike kike yakine. Mhm. Ngeza tureke bisha maudu masi ari meto niko pateka kwa dakika ene. Mhm. Yeah. Ah, no nyadi okoro gitura kamuria wiriri gitike MCA. Ni undu uriku uriweka thini wa itura ria Kene Ward. Andu magikuririkana na kokodwa ne kogateithia. Okay. Haha Kene. Mhm. Heru itago Lagati. Mhm. Kwina handu hai na thina wa darasha. Mhm. Na ni need to provide material school order ka darasha. Mhm. Hiko kwari na kesi ya mwanago itaru wengi. Mhm. Plus leo kuna farafare gari na dena hale ya kia muomo just a few meters from kaidine. Mhm. Hado ado gari stake urukaga na ado the city ya Bataga. Mhm. Hau nitwa gode kire na ado itura. Mhm. Ato gizode kavara tukikoro gode leo gotire gari ya Hataga. Mhm. Okay, in the last few months in a great ogehana mask na reflectors ndo wa maudo mara makoleto kwa ma covid na ndo makoleto makire mo ni rigi ginya kwa mudo wa kaida na mo ni kuigolera mask ndo ni great oge dina foundation ya kuhana mask. Oh, ukoretwo na foundation ya gutethia. Yeah. Utari ginya urabiriria gwitira matetik ya MCA. Yes. Oh, that's good. Briefly ngade kuro kibutia sector inya uri ogeka ni githa improve the wa mukuru. Kene Ward, sorry. Hena agriculture, hena education, infrastructure na education. Ni atoge kuro ge ka sector isu inya ni githa ikoro igithi kitwa ge na githomo. Mm. Githomo ni kindu kya fata he muturire wa mundu wothe. Mhm. Ciana citu nigetha cikare maica mega. Okay, kida ndingi heo chance ino ya gutongoria Kene. Ni ngu make sure bursaries si ciraheanwo kuringana na wigiririki uria wagiriire na gutiri mundu ariaga bursary tondu ni mbeca cia kira mundu. Okay, on the other hand ya mwena agriculture ni vangite system iria cingihuthika ku provide materials iria cingiteithia murimi kurima atari na kwigiririka kunene. For instance, agriculture ni tunaga muno muno nyanya itiraguro turungithi thoka gukivigoti nyanya itiraguro irakinyo ni marori ungikata ku improve uri okay. Ada county government thoko tayo ya kivigoti ada the governor. So kondi kuhata kuingirira tondu ndi gukodi county assembly niko create environment jaga arimi na no adu biashara tondu ni ho marugamaga muno ki kugira indo magatwara kundu kungi ni ngu make sure quality ya nyanya ira irathonda ira iruma migonda ino ita gukuya Kene ni best quality tondu materials cia
sia bataraitha na kina kini nigo make sure nigo hitukia nigo twara proposal ko re abunge hitukia ma kurehia any ko kunyihia bei ya bataraitha na commodities cia iyo cigikiragwo urimini health sector thibitari citu ciina thina wa ndawa na background ya thibitari citu ti njega ũguo mũno nĩ gũkoretwo na thĩna wa location mbeca nĩ iraheo mathibitarĩ no itirakinya gũkinyĩra papasi ĩrĩa yagĩrĩire maũndũ macio nĩ bangĩtwo ũrĩa ndĩngĩcenjia nĩ ngũmahũranĩra kũrĩa county assembly na make sure mũndũ wa kawaida nĩ ateithĩka infrastructure sector infrastructure mwena wa infrastructure nĩ tũgũthondeka mabarabara tondũ mo thĩna mũnene mũno wakora mũrĩmi ona arĩma indo ciake ndarahota kumĩria ningĩ tondũ nĩ kurire barabara ti njega wakora indo icio rĩu nĩ iratake ihinda inene mũno ingĩgakinya thoko mwena wa thoko citũ cia kĩni twĩna thoko ĩmwe ya kĩvigoti ĩna thĩna wĩho ndĩrĩ na maĩ gĩkoni kĩingĩ mũno na ĩyo ũcio nĩ wĩra wa county ya assembly na thirikari ya Kĩrĩnyaga kwĩna thoko ya kĩbĩrĩgu nĩ yatiganĩirio andũ makĩirwo nyũmba no citimateithagia imwe nĩ hinge na bado improvement ya thoko ĩyo nĩ ĩrenda kuongererwo okorwo rĩu nĩ arĩmi moka makũrehe indo ciao rakwa nĩ kũraura tondũ thoko ĩyo ndĩrĩ na shade maũndũ macio nĩmo rĩu ndĩngĩheo chance ya gũtongoria kĩene nĩmo ndĩngĩcenjia nĩgetha kwagĩra na andũ mahote kũruta biacara na in that point nĩ maũndũ marĩkũ ũngĩthondeka nĩgetha ũkorwo ũgĩtwara thĩinĩ wa county assembly mangĩkorwo makĩrũmĩrĩrwo wayo ta MCA ũngĩthura ta mũthii ũyũ maũndũ marĩkũ ũngĩthondeka okay kanjũ nĩ ũkaga kuoya mbeca cia andũ aya mararutĩra wĩra hau na ũgakora mbeca ici maraheana rĩ nĩ cikoragwo cigĩthondeka thoko icio kũmarehera maĩ kũ make sure gĩko kĩa kĩrĩa kĩraitĩka kũu nĩ marongania na kĩ na kĩ na maũndũ mothe nĩ marathiĩ wega rĩu ndathiĩ kũrĩa mbunge nĩ ngũhũthĩra chance ĩyo nĩgetha hote gũthondeka thoko ici ciagĩre na gũkorwo na environment njega ya kũrutĩra wĩra in terms of rate and percentage MCA ũrĩa ekũ thĩinĩ wa Kĩni ward ũngĩmũhe percentage igana atĩa na ĩrĩa ũrĩa arutĩte hakona ti kumuthukiriri twangana ki ndingiuga ni 30% 30% ni maundu mariku ambiriri ungira kuro ki improve hakoni yo maundu mara ndingi ko game improve kana we hakoni maundu mara ndingi focus na mundu wa mbere ni farafara citu loko citu mae na ku make sure loko citu cia kahwa na kina ki tondu of late ndokoretwo na thina wa factories citu arĩmi nĩ marendia kahũa no ũrakora rĩu oficio cia arĩa mathurĩtwo kũrĩa kĩrĩa factory-inĩ ici rĩ nĩ marahinyĩrĩria arĩmi mũno ũgakora kahũa nĩ karendio no mũrĩmi ndarakinyĩrwo nĩ mbeca iria cimwagĩrĩire ũcio nĩ maũndũ marĩa ngũkorwo ngĩ focus namo mũno improve no nyende ũkorwo ũgĩtwĩra ta rĩu ũngĩtuĩka ũrũgama nĩ kĩama kĩrĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩ support kwĩna ciama nyingĩ kwĩna chama cha mapinduzi kwĩna NAC kwĩna TSP kwĩna Jubilee of course kwĩna ciama nyingĩ mũno nĩ kĩrĩkũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩrũgama nakĩo ũngĩheo kamweke kana ũguo rĩrĩ gũtuĩka MCA nĩ kĩama kĩrĩkũ ũrakĩaga kũrũgama nakĩo okay ciama rĩ ticio tũthuraga tũthuraga atongoria no todo the hustle nation hustle nation arimi anini na raisi kulingana na woni wako ndo leo kitutongoria wega ni deputy president William Samoei Ruto kwaguo ni ene ngakoro ngithie githurana ino yako kya nomination na the way gudina mbere ngakoro ndi wa UDA nikio kya makio ukoro kiroga manakio kya ukoro kiroga manakio mudu arakwirorera hari live ungenda kumwira ate mudu wa Kinward okay ndingenda kumwĩra atĩrĩrĩ rĩu tũthiĩte ihinda rĩa siasa andũ nĩ magũka mamahe mbeca mamahaingĩce na nĩ andũ matatũraga gũkũ tũkoragwo ithuĩ makuma Nairobi tondũ mena mbeca moke mamahaingĩce tũmathure tũtũre na thĩna ũrĩa tondũ matiũĩ ũrĩa mathĩna marĩa tũgeragĩra gũkũ nĩguo ndingiuga rĩu andũ a Kĩni
metekire tuguthura na ngoro theru ndimatongori tondu ni ngoreto kini na ndiri ndauma kini nigetha ndimatongori na ndimarehera utongori uria wagiriire he mundu aratwira ati mwena wa Kibigo ti thoko gutiri mai bitima uri mwikona thino ugwika ati ati ngimakinyo ri bitima ku mashinani rimwe akoro koko kwina garbage ku itira no na igatura ku guo itira oyo ugika ati okay mwena wa Kibigo ti ni gukoreto na thina no thina uyu ukanite na mutongoria twathurire gite kia member of parliament ni etagwo MPGK ni okire na priority ya boreholes boreholes ciciri urakora ni cienjetwo kundu ta Kibigo ti kwinayo na nyamu boreholes ino ri nina maai yes no matirahota gu serve Kibigo ti na andu matira mahuthira tondu maai maya ni macumbi urakora riu aha hudra besa nyingi kwenja boreholes kwa last no athondeke tondu twina rwe rwaraga ti haha ri just a few kilometers no kuthondeka intake njega ikurehe maai maingi mwena wa Kibigo ti na moke maigane taoni yothe gutari kunyihia ngana gukorwo kwina shortage ya maai okay mwena wa Giko niguo ngugite andu ni marutaga mbeca cia kanjo haria urarutira wira ugoka waiga indo ciaku hau ugakora mukanjo ni ukire ni akwarira guoko na ndurega kumuhe mbeca ici tondu ni wakirutira biacara hau thoko-ini ugakora riu mbeca ici cikoretwo ni county government itirahota guka gu serve the purpose iria yagiriire ugakoraga andu maraikara ona mazingira mena Giko wakora tondu ni kanjo ni ithina supervision ni njega ri wakora andu matiroka kuoerwo Giko cioro bado facilities icio ti njega wakora nginya kioro riu nigea kuhuthira maai na gutire maai mazingira magakorwo me mega ni wega nyitiriria hau na nigetha ukunde maai na ni thina mbere kuririkane mundu aragiturorera haria akorwo akigira thiini wa YouTube nio at 020 Kirinyaga TV ukorwo ugi subscriber na ukorwo ugitugira comment tugo mena wa Facebook ni 020 Kirinyaga TV ukorwo ukilike page tu tutigira ndomereri o yothe ugikona undu wothe ugikenda ukorwo ugitukinyira ni wega ukorwo ugitwira ngagikwira ati ni wega nigetha tutwarane ikinya guo ikinya ngagikuririkania ni wega ukorwo ukira murata nake ere murata la website of Freda nigetha tukorwo tugitwarana wega mena wa YouTube at 020 Kirinyaga TV aru muheshimi na nyendo kwa gitwira ungituika MCA hena mundu aroria atiriri andu taru mathibitari maingi gutiko madagitari niguaga kukona thina madagitari niwatuire uhoro wa dawa nuku make sure niwa dawa nuku mugishughulikira na mawatho maria makoragwo magitwara mbunge ina dagitari mungika atia madagitari nimanyivire mathibitari ni maingi okay thina uyu wokanire na gavana uyu athuriro 2017 anwa igoro oka ni magire na dispute na madagitari madagitari amwe makibuto ugikora nginya tha ici kwina cira na nduri wahituka akibuta dagitari acio na akiandika ngi na even aria andikire tha ici matiramukira micara miega makaremwo ni kuruta wira kuringana uria kwagiriire na bado ugakora the other problem is ndarahota kurehe dawa thibitari-ini ici citu then thina uyu bado ukuanite na nginya atongoria aria mekuo tha ici tondu atongoria aria meku matikinyagia ndumiriri iria yagiriire kuria county assembly kuga mathina maria andu aitu maragerera nigetha gucenjio ri riu no tucenjirie 2022 tuthuri atongoria responsible andu makuhota gutongoria andu na njira iria yagiriire koguo ni undu ingiheo chance ino ya gutuika MCA 2022 nigarwirira undu wa mbere wa health sector muno thibitari citu itikage dawa na thibitari citu cikorwo ciĩ theru tondu hau naho mundu akoragwo na mwĩrĩgĩrĩro wa gũteithĩkĩra na nĩkĩ kĩa kũmotivĩte tondu no ũkĩ kĩo mwana kĩo mũnini nĩkĩ kĩo kĩa kũmotivĩte ĩĩ thoko gĩtĩtio kĩa MCA kĩnwa okay nĩ mathĩna marĩa nyenete andu makigerera tondu ni ona ni thia thibitari na ni ndwaraga ni thiaga thoko tondu ni ta biashara na other issue onokorwo ni imwe na business kwina gande na makoreto kwa andu a biashara seirabu ugakora andu a irabu ni maraheo high taxation ukira ole kwagireire ugakora mathama mirutire ya wira ni manini na
urakora riu license ici igurå må no gå kä ra å rä a ciagä rä ire å rä å cio nä å ndå ndä ngä rå ä rä ra må no mwaka wa mbere ndä ngä heo chance ya gå tongoria kä nä gå thondeka nä getha tå nyihie license na tå thondeke mathaa macio ma kuongerera ma, mathaa ma kå ruta wä ira na watambeotithä nä ndame nä wonete atä andå aingä matirä wä ra me unemployed na nä kä å rona nginya andå aingä maringä ra thä inä wa no drug abuse å ngä ka atä a we å mwanake må nini nä watuä ka mca anake aingä arika rä aku no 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 kå bå thä ra ndawa å ngä ka atä nä getha å mateithie å ngä ka atä nä mirathi rä kå ngä ambä rä re matigo gå korwo me unemployed okay niä ndä ngä korwo ndä må tongoria wa kä nä hena maå ndå marä a ndä ngä rå mä rä ra må no akora anake aitå nä morä ire drug abuse inä na maå ndå maingä nä å ndå wa kwaga wä ra nä ma okay ta rä u itå ra ritå rä a kairi-inä okora kwä na problem andå nä mahå thä ra ndawa må no na gä tå mi nä kä tondå må ndå nä athomire nä arä kirie cukuru agä ciria atä no athire wä ra wa white color job agathoma agacoka å gä cai okay ndä ngä thurwo dmc okay kwä na construction cia barabara na kä na kä mawä ra maya ma kawaida nä mo rä u ndä ngä focus namo tondå nä mo mangä teithia må ndå na ihenya kamwira onete kamweke ga gå thiä kå ruta wä ra na okay rä u hingo ä no rä u ndä rathondeka barabara rä anake aya aitå ra rä a gwitå nä o ndä ngä he aitå ra rä u rä ngä rä a kå u na nä o mangä teithagia nä getha marute mawä ra maya ngorwo gä geithi waha nä må ndå arakwä ra ndetwo må go må tugi na akorwo agä kwä ra you have good vision kå rä andå a kä nä nda na akwä ra atä no menya andå magä thuragwo makagä thiä taå ndå koretwo gå thura gå kå nä kå må ciä ndå koretwo gå thura nä getha å korwo å kä tungatä ra mwana inchi wanjikå wa kä nä nda nä ithuä tå gacokia ngatho ngona mathaa maitå magä tå teng'eretie nä å ndå wa kå nyitanä na ithuä ithuä no tå kå icire all the best okay na nä gå cokia ngatho må no å ndå wa gå korwo kä rä nyaga tv nä å ndå wa bata ndahota kwaranä ria na andå aitå na nä tå kå rutanithia wä ra nä ngå korwo ngä å ka ground rä u tå thiä te ihinda rä a ciaca biå na nä tå gå kuona na nä tå gwetha kura no nginya twethe ngakwendä ria mahinda mega ana å korwo å kä ruta wä ra ndå gakå korwo gä tä nä gä aku kwä å mia asante sana we å korwo gä twä rorera ngagä kå ririkani atä nä wega å korwo gä subscribe mwena wa youtube nä o at 020 krenyaga tv mwena wa facebook page itå nä o 020 krenyaga tv nä wega å tå tä kä ra ndå mä ri o yothe andä ka kaå ndå ndå kå mä å andika kitu ngagä kwä ra atä niä njä tagwo waboy kana nyarari ya må nene goodbye tuonane må thenya wa rå cio